Muthenya wa kiumia, munini wa President William Ruto anyitanĩire na utongoria na etĩkia ya kanitha wa AIC Bomani kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũra Philip Muya gũtuĩka mũthikabu wa kanitha ũcio mwena wa Machakos. Ruto arĩ gũkũ akagithia kiene ngwatanĩro cia kĩũteti iria irombwo mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, akiuga ni cia atongoria aika makĩmathĩra iturwa. Mimi nataka niwakumbushe wakati wanapanga, kwa sababu wako na uwezo vile ya kukabiliana na wapinzani wao, pia wakumbuke mbali na viongozi kuna Wakenya wa kawaida, kuna wananchi wa taifa letu la Kenya ambao ni wa muhimu zaidi kuliko vile tunavyopanga kama viongozi. Na His Excellency Kalonzo Musyoka, kile anawaomba ni maombi sana, mumuombe kwa ajili ya 2022 siasa zinazokuja, mnajua atakuwa kwa ndebe. Ruto akiririkania ona kanitha atĩ gũtungata to gũtungata andũ arĩa marĩ igweta aika, ĩndĩ nĩ nginyagia gũtungata andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku. Those of us who have been given by God's grace, through God's favor, authority, responsibility, we have power, we have a say, that we must remember those who are weak. Tuanze kuuliza ni vipi sisi tutaongea kama Kenya moja ambao haijalishi wewe ni wa kutoka region gani, ni wa kutoka mtaa gani. Atongoria arĩa manyitaga Ruto mbaru magĩũkĩrĩra mĩario ĩrĩa ikoretwo ĩgĩkũmithia atongoria a kanitha na kũmera mahunjie cia muoyo na matigane na cia ũteti na utongoria wa bũrũri. Atongoria ya rĩu makiuga Kenya ti ya ateti aika. Kanisa inatishiwa isiingie kwa mambo ya uongozi, na kulingana na Biblia na kulingana na mafunzo ya Biblia hiyo haiwezekani. A lot is expected of us, and that is true of the church, and it's also true of the leadership that some of us are in. Na hapo ndio tunakutana katika kuelekeza wale watu ambao wako chini yetu. That is why I want to call and urge my fellow leaders, and especially in politics. God gives. God is the giver. Gĩturwa kĩu kĩa mũthikabu wa AIC Machakos gĩatigirwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa mũthikabu Bernard Nguyo mwaka mũthiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.